ndaigua after 7 days ni ndarotire kiroto kia makirie nginya muthiru wakwa tondu nie twaragia nginya muthiru wakwa athikiriirio tuko akaigua he mundu turaria nake no wenda laigua mugambo no ni aranjigua. Asante sana, thank you Mwirori, na toguo ndakwira karibu sana ni tondu wa gwitwenda. Umuthi twina mutungatiri Pastor Grace Gitau uria agikoretwo agikihana rugano rwake uria mukoretwo mukirubuata na umuthi akiri haha hamwe na ithui mutungatiri mwathani akumio mwathani agocwo muno. Yes thank you ni guka. Amen. Undu ya ndu ni macokete makagĩa na wendo wa gukwenda we. Amen. Ni wega kwendeka. Tondu guti kana ni ndimendete na ngatia TV ino ya Jehu ni tondu ni iratuhe platform ya kuiturura ona gwaka mithingi andu angi to ithwe tondu maundu mangi tugeragira mutungatiri tugeragira ni ndwa tukomiriria angi na kinyukithia andu angi ikinya uguo niguo Ngai atuigite na ngucokia ngatho na ngwire ni ngenete na ni honokete nginya muthenya wa umuthi na Ngai ni atwikite wega nie na family yakwa twina Ngai ni atumenyereire wega ni aturutite hatikaini na ni atucenjirie muturire. Amen. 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 Tukigeithie mwiroreri nake munyite ogeni mwiroreri wa Jehu TV Jehu Galaxy ni twa kugeithia na ndakugeithia thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai wa moyo arotura gwikite wega ni undu wa gutia TV ino ona Ngai arotura gwikite wega ni undu wa kucagura kuonaga TV ino ni inge mahingurite TV na ikahingika no ino tondu ni andu a Ngai na ni yakutugwiturira maundu nigetuonanie haria Ngai atukinyetie. Ngai wa moyo arotura kurathimite na Ngai wa moyo arotura kwendete ni tuguthi na mbere na nitukumenya maingi na nitukwaria cia Ngai tondu niwe twatigio twaragie ciake nitiguo mutungatiri atiriri uguo niguo kuri wahe gacai ende munyusai uko ni mucu atigino tana ni uko ri no wanyua gatubia na hau uko ona ndo ende maraugire ati ndi njokete kwiyenda muno ati ukanyua wiki tinyua ndi wiki kira gituma nyua ndi wiki mwiroreri ni tondu mugeni witu ndangihota kunyua tondu niwe ugutwariria riu ndehota kwika atia kwaria taleka ndimwira ona to kunyua ona kuria ni urumithio kanyamu ndi murume kanyamu dirego uko ni mucu atugana tana na njoke njuge especially kwa jare atumia aria makoretwo magiyuka nduri na kindu gia kuria ni urahinyiririka guku woka taru ndaici ndona hena mitu ya ngano hau ndona hena mitu ya ngima koguo mundu okari angikorwo ringidu na kanyamu ga kuria okahura thimu 0704774774 woka guku waria na ithwi ugagikua kamutu hihi agikorwo nduri na tutigikenda okirarire mutungatiri ati ona gakwa ni ngurehe kamutu wakwa ni ngurehe haha yes karibu nigetha riri tondu ni mucu otugino tana na haria Ngai aturutite ai turutete ihoi-ini ri muigua nawe mwiroreri ni wari zeta yu wari meigua andu mokoretwo magoka guku makaria na makanywa we really thank God riu we ndiraibirira ngurie ngira ndarigo tuguthii na mbere atia tondu watu atigirire haria wambia kwendia roko ini roko cia mirango nie ndendia roko cia mirango na ndagia favor biyo mabesa ndagia kuhutia tubesa twega ndagia kuhutia tubesa ndagia kuona riu maundu ni manjia gucenjia no reke ngwira ndungata ya Ngai angikorwo Ngai ndakwirite hau nihe ukurathimira ni akuheaga kuhumuka kunini gocoka kaingira okay weru-ini utaru realize na ni kumbotu mbogo ni ndikua muturire utari kuherithio ndaherithagio ndiukuaga tate ni kuthondekwo twathondekagwo twari moko-ini ma Ngai na ndari moko-ini ma Ngai nigetha thondeke andu kindu kiega kindu kiriendekaga ati ugokwira mundu Ngai niekaga ni mania kuona niekaga nditiguo riu we ni ndakianjia kwendia roko
twendia roko gathia ka furati tete no ngoya furati ngima ngamitira roko na ni ukuona tubesa twagato ni ukuona kuma 50 guthina iguru na igana ni ukuona gicoka ngianjia ku introduce wiro ngo gwikira curtain knot ici suma cia curtains gatuma cia jua kali tugatumaga na muthuru wakwa na tukenja gwikirira nake muthuru wakwa ri nake ningirire wira-ini wa gwikira icicio Ngai nake amuhe kibali ya gwikira wira wa icicio amuhe kibali fiu tondu anu wikirire wetangura gwake no wikirire waruiro mwaura mwezimiwa no mwikirire gwake Ngai amuhe kibali twotikirika no ru nie hakwa ni gukieherio tari nyakwa tondu yakite roko-ini yakwa ndiakire gwikira icicio ne kwehera na ini na njira ino wano mundu ura tuheaga roko tondu athiaga China kagira ri ithu tukoya roko tugatugeta market agatuitira tukoya kira turwaria tukamunengera ciake ithu twandiraga uguo umwe wao akimthukia akiendia rori yake na akiendia mbeca ciake akiura na mwana wa nyina akiura na mbeca ciake nyingi muno ru ithuothe twarutirwo raini-ini iyo tukiherio raini-ini iyo nindacoka ningi riũa-ini ningi ndacoka riũa-ini nie ngianjiriria tubesa torake ndakigite wega ri ndagicokaniriirie ri ngianjiriria wira wa kwendia maguta ndaingira light industries ndajia kugira maguta guthondekaga maguta ngokanga matwekia na thaburia ngamekira macuba-ini ngithondeka kambuni yakwa igitwo Morena ya maguta ya gwaka maguta makwihaka kambuni ndwendia maguta riu ni wira wakwa ni kumagira kule mathondekero Kariobangi ngokanga matwekia na thaburia ngamekira micuba-ini micuba ndirekira mieru wega mbiu na ngamekira ribo ni ngamekira mugongo nie ndendia maguta no ndi maguta-ini ri ni ndathira cemania na mundu ndakora makirwa na muthuru wake ndire maguta-ini no mundu ajirite ndimutwarire maguta next week muthenya urajirire mutwarire ri no akoretwo imanduka ya mundu ya kenge ari hau akaingira na ningi hitithania nduka ni mundu ajirite ndimutwarire no nie ri ni ndahitithanirie nduka ngithi ngikora nduka iraru mundu mararua na mararua iratiriri ati muthuru wake ni ombanite nduka-ini iwengi nona na ni ndokire na karogano tiriri oimire nduka-ini ri andu ni megutukurana riu ri ndakorire makenda kuragana no ni ndahotire guteithurana haro iyo na ngimarire na magicokanu ngwenda kuga atia hau ndatumitwo na mission ya Ngai ya guthie guteithurana mici na ngigai akenja atiriri ni ugateithia mici mingi tondu undu ucio ni ndeithitie mici mingi muno ikarugama ni ndeithitie kwariria mici mingi andu magitigana mundu abangite ni eguthie hau ngiona iyo ni njira Ngai angereirie ndakendia maguta githurai giki haha ri na ruiru ri ona ndathiaga uguo ngaigwo njaniriirwo ndetagwo wa maguta ndendia maguta niguo Ngai anyemerire ngiro riu ri ni ndira nduta wira wa Ngai mutumia umwe agitumwo ni Ngai akirwo anjire ona ndatura wira wa Ngai no nginya ndiruta no ndamuragia tiriri o Ngai uyu wa gutuma ri no uyu ugite kiguta gitigaki atia ningi njoke thina-ini ona ndaigumira ningi njoke thina-ini ona ndeka atia ndari akinjira ihi tungatira Ngai ngimwira ca ona ngirutaga ona ngitungataga ri gutungata ngirutaga biacara akinjira Ngai he thabari enda gugutwara niguo ndathire kirima-ini ngithi Heaven's Gate na ngira Ngai ngwenda unjire muturire wakwa urenda njike atia naguo haya ngithi Heaven's Gate ngira Ngai ni ngwenda unjire unjaririe tu 21 days ngwenda guikara tu guku unjire muturire wakwa urenda atia naguo na niguo ndonire ngihoera andu ngona ngitungatira andu nui Ngai ni akwaragiria na ngiona raini yakwa teroka ki tondu nuga ningi maguta ningi ni wona ni mahana ta me gutigithanuka no he mundu mwanjirie tiriri na we ni uri nyito ore umuhonoku guturio no kianirirwo tondu thia ugacina maguta ukenderia andu maguta matari mathiu kebs na riu na ni mandia githia kebs gitigana wira uriku ngiona otandumiriria ndero ni Ngai gitigana wira ucio no ndia utigire na unengerire maica atwarithie na mbere
tondu mwanake wakwa akiri munene riu ni ucio ndakirie ati ndiri Kevin twarithie wira ucio na mbere agigitwarithia nginya haria ke ukinyirie. Now okay riu o tugithia na mbere ri mundu uyu na niguo waregana na injiri warega gutungatira Ngai biashara guku iragutwarithia ri ugetikira atia gutuika riu ni wetikira kwihotha Ngai ni na ni watuika pastor. Okay. Ni hakwa hagwe gutuika riu ni gutikira gutuika mutungatiri ri my mother ni arwara. Mamito ni arwara na ni akomaga tundu thibitari. Arwara ri okay arwarire ihinda inene muno no rugurenga haha okira gutuikira ndoko kuhe ohoro wa kwanja kuhunjia. Mami arwara athie gatundu akomaga tundu hospital hau noho derirwo ndaiguire mugambo nderwo riu we thio hunjagiri uhoyagire andu ki thibitari no hunjagiri andu tondu mamunyu mutiriaria nake mami tudaragia mami ndariaga mami ndendu angekire ona mami ndangekuhinguririe maitho riu ni ndathiaga ngakua mai maguthi kumuhura ngarikie tumaira twakwa nganjia kuhoera andu mutungati ndahoyagira andu magathie riu ndathiaga gatundu ona riu kuu nukuo ndanjire gwitirwo pastor pastor no wakinya riu ndathiaga nganja kuhoera andu nganja kuhoera kwa andu kuu wodi-ini ngiona kiheo giki ri anga kiheo giki ndina kio na ni ndira ni andu tiriri wina kiheo gia gutungata na wina kiheo gia kuhunjia na kiheo gia kuhoera andu arwaru riu niho ndagithire mami agicoka agikua akua ri after 7 days ri ni ndarotire kiroto kia makirie nginya muthiru wakwa tondu ni twaragia nginya ru muthiru wakwa athikiriirie utuko akaigua he mundu turaria nake no we ndaraigua mugambo no ni aranjigua akijuria mama Kevin no ucio muraria nake ngimwatiriri aika ndikiroto ini githiti mami turaria nake akinjia atiriri undu uria ndendaga gukwira ri undu uria ndendaga gukwira nderitwo ni ugatuika mutungati na ni ugatungata ariu kaundu kala ka mutumia uria ndamuhete rugano ri mutumia wari mukurinu ri urokira kinjigira githuri ri riu ni hindi mami okanjira no riu ni akuire na tukimuthika mami enyumire na nguo njeru no undu ri okire fani ni ati ndaragia muthiru wakwa kaigua ndiraria no ndaramenya no twararia nake akinja kira tukirukia kihana ati ngimwona ni mami tukwaragia nake na ima na nguo njeru fiu okanjira tiriri ati ucio niguo wira uria ndakwirite ni ukaruta wa gutungata tungatira andu ni ndigukirikia no horo tukimuthika ningagithie kundu Ngai niguo acokire ru akinjira riu ri ni ugutungatira ngaigua ndina riu ni musukumo niguo kindu kiragutindika uguo ni ta kindu kirira kuma thiini waku ngaigua ni ngwenda gutungatira Ngai na ni ngwenda gutungatira Ngai no ndukarigani ndiru ni ndacokire PCA na ni ndathurwo dikoni mandaiguire mugambo ndirenda woyo ni hitwa ndo wa PCA kiukenda no akwira ndamwitire ngimwira ni ndaigua mugambo ucio ndaigua ha andu Ngai enda kunduma ngithi ngimwira akinjira nyina Kevin ajita Grace Gitau ikuria ngua Ngai waku arakwira uraigua gikwira atia ngimwani ndiraigua tiriri ndimutungatire no ni ndiramenya kura ngumutungate ni ngithi mahoya-ini ndimuhoi muno ndathine kaigi ungiagorire heavens geturugaja ndungiajagire riu ndaiguire tiriri thie ni ngwanjia gutungata no ni ndagia ninge urega ni ndanjia kuregana no horo ucio niguo ndanyitirwo ngenja kwanja kuiba iniuru ni thina wa kunyitwo kuiba iniuru ngonaga iniuru ri rucini ri kana muthenya ri ngona rikiruta mahira na mai na mahira na thakame mahira na thakame kindu kianungaga uru muno no ru ni ndikwira muthuri yona ni haja kuigia kuigwa thukuru haha ni mwana uyu ngeja kuigwa gathukuru no karathi gakiimbaga gathukuru no karathi gakiimbaga iniro no rathi rikiimbaga na ria ndioka ndi kurehera mbica huritwo ru ndi muibu he muthuri wakwa kinjurite na niki uraimba mwena umwe kawe na igego ribu to ni gona thina wa magego ngimwira ru ake nguhe uhoro
kindu ta mieri 5 ri ngoretwo ngithira thina uriku na ni ndiretigira guthi thibitari ndikae kwiro kiundu itakwenda kuigua akinjira riu ni nake no nginya uthi thibitari niguo ndathire Kiambu ndathi Kiambu ri it was on a Wednesday na Wednesday niguo clinic ya Kiambu kwa ENT ikoragwo ndathire ENT ndathi ngiro immediately fungura file na ngendekero marwa thie thika thie ngekwo scan enyuru no hiria mathire kunjika ri hiria urandandikirwo ri ngithi ngigugu ndakinya muci ngikora yandikitwo no soprano cancer ngira muthuri tarata kugue wo ne wende ndona akigugu akinjira Ngai ni cancer wanyitwo niyo ngimazo tuko gutua cira tutambite guthibitari tuthimo no ni ndaigua ruo rwanyita rwa kurira ngiuria mwathani ningiruma iniuru ru ningi ndekiro cancer haha ngigithie thibitari ke Thika atugithimo na igituika ni cancer ndinayo ngiro ni nyanjiririe process ya guthiaga Kiambu oho ni mahoya-ini riu ningi kogwa mahoya-ini ni ngiro tiriri Ngai ajiro njitikire kuigua mugambo wake kana njurage maundu ni maya ni meri maundu ni meri ajurage kana njitikire kuigua mugambo wake no ko ni gwitikira kugwathikira mugambo wa Ngai ri ni kuhinga fairo iriku ni kuhinga fairo iyo ngimwira Ngai ni ndetikira tohoya na mutumia ugwita kwa Purity na andu angi twanyitite group he group twakorwo twina mahoya ngimwira ndetikira gutuika gwathikira mugambo ngiro fairo ni kuhinga nderenda gukwira umuthi uyu ndi mbere ya Ngai ndiahingurire fairo yo ringi no ni ndendi undi kuhona riu ni nyanjiririe rukuria tiriri urenda gwikiria atia ni ati urenda nani ngiro thie handu wikare ni tukwaria nawe ndaikarire miaka ino rungu rwa miti ndaima kanitha ndire kanitha ngithie kundu gwetagwo Kiukenda he muthuri na netwethie handu hatheru muno Kiukenda kura Kikuyu nona Kiukenda ni gwitu kia mumbire Kiukenda ni sambe wengi ngithie ngikara handu ngia kinjera gwikaraga haha uthomage kirikaniro riu hau no Ngai anjirire maundu makwa hau no cancer yakwa yahoneire ni ndiahingurire fairo ringi na ndiathire kanitha ringi miaka ino iri na nuthu ndio ndu mari gotiriri mundu reta kuguruka tondu njoha ka Bible gakwa na gakunia na gacuka gathie ngara ngahunja kwaje ndo ndahunjagiria mbembe na ngacinira miaka iri hau no cancer yakwa yekire atia yahonera eure kaya kejera tiriri ndenda gutuma ngithio Uganda kwa Prophet Kakande Ngai no andumire na tigiti wonekire urio ngithi ndenda hoirwo ri hau no ho ndakimenyeire my father no ngirwo challenges yothe ogereire ri your mother ma uria favore wake njiarire ri ari muthuri mukuru muno na nikio mami atakenire ni wanyita hau no ho ndakimenyeire ari muthuri mukuru uria hey riu mamiri wanyu riu mamiri tonake mami ndakofocirwo ri wanyita muthuri wa guciarire afocire mami wa yes oni hothina wa umaga ugwisia ndu ndakirio mutu-ini gugetha mutu gugetherwo mutu no twana twagethagirwo mutu ringi rihi nu ndwikimenya andu a mutu ni oru wi andu aria mara mutumia agetha mutu no mutumia agetha mutu gwikana cia cingo mathanga ya ciro ni marikio ni ona Ngai amarathimaga uguo ta maka Ngai amarathimaga ni maria mahitukeire tondu wa riri ona ru mami Kenya raraire hau no ho thina wakwa hau no ho ndamenyire thina wakwa Kakande niwe wa tondu Kakande njirie tiri name David agikenjera ona ungimigugu no ungimione Grace Gitau no Ngai agiteithia ru hau no ho akenjia tiriri you preach ni uguthio hunjie and you go far Ngai ni uguteithia ni ukuhunjia hau no ho kihoya koru kianjiririe ngututhuka gia kuhunjia ngianjia guthiaga ona ni ngahunjagia Grace Gitau ngicoka ngitiga ore mwe ningi
no rungiagia gukiharirio ni Ngai nginya kuria ndagithire amen kuria ndagithire ona no Ngai wanjirire ngagithie riu kuria tungataga kuria ndungataga Ngai ukiuma riu kiwanja kaka kuria kiukenda kiwanja ndamba guthie riu Ngai anjira atiriri riu ndenda gukuruta haha akinyonia Mwangi Sakayo Reverend Mwangi Sakayo andeheire mbica karigo gotiriri Reverend Mwangi Sakayo ai atakiri ahunjia ndinwe ndia monete kihunjia ngero nwe riu niguo ndacokire ngiro muthenya umwe tugithie twathia guthika riri mamu wa mathaini wa Beni Githae Kikuyu ndio kana waririkana Kikuyu no athiete ahunjia ai ni maringi muno Ngai akinja atiriri ni eguka nginya hari uri aya muhunjia ndenda muri korogwo nake na kuria gugutuma ni eguka nginya hario okire akingeithia guoko na akigeithia muthuru wakwa na akigeithia mundu ngitwari nake agicoka agithie aya ndo ho no ndakitungatire Ngai ndo ho no tugikoragwo ho niho ngikoragwo na ningi tungatagira Ngai ku na ninjigua ngenete ni mutungatiri ucio tondu ni anyitire na nituthiete gathabari nake riu ritana riaku likoragwo uigua wititwo kuri metitwo thiini wa deliverance kufundithia na ngene metitwo thiini wa just pastoral ni ritana riakwa rikoragwo ria kuhoera arwaru tondu ni every Tuesday tarura ni kuonderari ko Kenyatta Hospital na no ngurehere andu hoire makahona riu ririo ritana ria Ngai aheire no ngithikiriria he andu Mwangi Sakayo arandungata laini igacuka tondu gwitu gukiri kwa laini ni kuga atia ire kuri ni kuga ati Ngai wakiuga laini ni uria andu mathio maga Ngai yake Reverend Mwangi Sakayo andu mete na guthi kuhoera arwaru ona handu tutungataga nake ongona turahuta kanjeta tukahutungata ni ria kwa korogo ya healing ni hoyagira andu ingĩigua andu mundu ni murwaru ni thia nginya gwake muci ngamuhoera nona no ndire kindu ni njendaga ona kindiendaga my sister ari murwaru cancer na karuto nginya uterus na tondu wondire akomete ni ndahoire andu makiona kenjuri atiriri ru arakuhoera niki ngimwawe Ngai akuhonirie tene umuthi ungikurehera maica ndungitikia ndakiri na no nigetha nditikie ri ngoka na maratathi ma my sister ngoka na matatu mekire uguo nginya Kenyatta eritwo ndari ona andu angi ngucaria ri ni ngurehe maratathi mao amen kana tumareheo haha tondu turathi thabari ndaihu na nie tikurihia nie nderirwo ndikanetie kindu ni ndagutuma no ndukana ugetia kindu ona ki ukigwa kuma kwi Ngai nie ndire kindu kia mundu nyendaga Ngai no ni provideagira na Ngai no uhete ona kire ndina kio gyo tungata ona nguikara gwo njikarite ni Ngai mwathani arogocwo muno na ni Ngai gukorwo nawe ona guku tondu ni urajire ni tugutungata nawe andu ingi muno haria makoretwo makienda kuhoerwo especially andu aria mari kuria Gulf na andu aria mari mabururi maria matathia kanitha na ni makoragwo moete Jahu Galaxies tari o kanitha yao amen na ni ngoretwo ngiona actual na ni ngwenda kumucokeria ngatho aria makoretwo mari a support nene muno ni ngwenda gucokeria mundu wi kuria Jordan mundu witagwo Esther na njokerie mundu gwitwo Immaculate ngatho muno andu aria masupportagi Jahu Galaxies ona magatwenda ithui na andu amwe na mauga matikagwetwo maritwa ukagwa ataruhe mundu ronire he njeru ni araikarira gati koru arauga ndukagwete ritwa no aranjira ni kugura tuti twiri Aneta Ngai Ngai amurathime muno hari na mundu ucio nona twi uratuhe tumitu nindu kwi kundu tuthiaga nguite tumirigo niguo ndakua tumirigo ri ngitwara ngicera mici fulani ri riu mundu mwarori atiri rahunjuria njeru indo icio kuaga ri ugika shopping ri uguragirwo no ndiramura gutire mundu uguragira ni nie ndiguraga na ndara ciakwa mundu arahutia arauga hihi nie ni ngugura ni ngukuongerera kamutu nigetha ugithie kuuthiaga ugathi na kamutu gaka
nä tå koretwo tå gä cera mä ciä ya ciana ciria cia ndigwa warä haha tå gä cera kwa ciana ciria cikå rä a ciohetwo njera tå irä tu tuohetwo na tå tirä må ndå tå thiaga tå kera tå he mbeca tå tirä må ndå twä rä te å guo mwä roreri no nä å ndå wa ngoro cia andå tacio matuä te gå kå nä o kanitha yao rĩngĩ we ndũrĩ kũndũ thiaga ũgoka gũka no ko wĩ kũndũ thiaga ũga support ukauga indo ciakwa nĩ ngũheana nĩgetha i support wĩra ũcio wa Ngai. God bless you, God bless you. Na ithuĩ na tũgĩ na mũtungatĩri nĩ arĩũkaga maingĩ ona nĩ ũndũ wa gũkũhoya nawe na ningĩ andũ arĩa mendaga gũka live kũ kanitha-inĩ kũrĩa tũtungataga gũkũ tũrekĩra show ĩno no kanitha-inĩ harĩa niĩ ndungataga mutungatiri ugikoragwo kura na riwe tu ahunje kundu ni uthia kuhunja muno family ngikorwo na issue ni kumahoera ona tigo uguo angikorwo he mundu wina issue njuge na lobby tondu riri kwe kundu kungi ungigitumwo ukiage mabara nditiguo kwe kundu mundu angitumwo he muhunjia njiraga atiriri mere mundu ngihota ri ni agwikirira gakari maguta ini ugathi ukakimatungatira kamatungatira yes oguo tu nĩ thiaga na niĩ kwaja ngenaga rĩrĩa ngũruta wĩra ũcio mũno ngenaga rĩrĩa ngũthi kũhoera mũndũ ta ũcio thiaga Tuesday na taru Tuesday rĩ taru no gũthire ngĩ ũkona mũndũ Kenya ta kwĩ challenges maingĩ mũno ta imagine no gũthi ũkore mũndũ ndarĩ ona pampers andũ nĩ mamũtigire nona ndarĩ nginya irio rĩu we nĩ woyaga jukumu ũkamũrugĩra nĩgetha ũkĩmwo ũhote kũmũnyita ngoro yake no anyita tondu uthio kuhunjiria mundu oro uguo maundu mamwe tutingihota kurehe mitambo-ini mwiroreri taru mau ma thibitari ria twathi ndungihota kurehe mitambo-ini niguo ma tondu kundu kura ndwitikirio kwa ni twiriga guthi thibitari fulani itekugweta na machine citu mundu akua ri mundu wiriga gukua ri o guku mitambo-ini guku murata witu ri akua ri tugiciria tuituka shuti moshari riu mini tuonia andu aitu live mundu ne twoyagwo juju na kamera citu nie koguo no tũrĩ mũndũ gũkũrehera mwĩroreri but nĩ tũrĩũkaga tũgakũhe mawĩra marĩa Ngai areka. Pastor Chris ndũkiuge ciugo cia mũico na ti cia mũico nĩ ciugo cia kũhoera cia kwĩra mũndũ ũrĩa arathimwo ta benediction ĩrĩa ĩragwo na rĩu mũkiumagara Ngai aromũrathima. Rĩu niĩ rĩrĩa ngũmera nĩ atĩrĩrĩ tũtitigĩte gũka nĩ tũgũka na maingĩ gĩkĩ no kĩanjĩrĩria na nĩ tũgũka na ndungata ĩno ya Ngai tondu we nĩ akinyĩtio hau na nĩ ndĩ harĩa nginyĩtio tũtindĩkane wĩra wa Ngai tũrute onake agathabarĩ imĩte na Ngai nĩ watũrĩmithia tũkamenyana nake ti ũndũ woka wa kawaida na tũtiũkĩte haha no Ngai angĩgũteithia rĩ rũgama ona ithuĩ nĩgetha tũkũra tũrathi rĩ tũgakĩhota gũgĩkinyũkia na tũgagĩkĩrathima mũndũ nĩ imagine ũgĩthi kũhoera mũndũ ũtarĩ na irio ũgacoka ũkaimagara ũguo mũndũ aigua thĩna nĩ ũgũthĩnwo nawe nĩ ũgũthĩna tondu twageragĩrio mathĩna-inĩ mangĩ nĩgetha tũgatuĩka kĩrathimo ona Jesu Kristo agereire mathĩna nĩgetha tũgatuĩka kĩrathimo thĩinĩ witũ rĩu rĩ ũrĩa ngũmwĩra Ngai wa muoya mũrathime Ngai wa muoya mwĩke wega Ngai wa muoya mũtũrie Ngai wa muoya otũra mwendete ona Ngai arotũra amũtirĩre gĩthithi gĩake Ngai arotũra mũhete favor uncommon favor kuria mũrĩthiaga mũkamatha na mũkonaga Ngai ndakanareke mũkaga Ngai ndakanareke mũkanyihanyihĩrwo Ngai ndakanareke mũgatuĩkĩra mũkagĩa na thĩna mwĩ bũrũri-inĩ wa ũgeni mũthi mũtahe na mũinũkie kwanyu amen mũthi mũtahe mabũrũri macio na mũinũke mwĩna ciondo cihũire Ngai wa muoya mũrathime na mwĩke wega rĩu no tũhoe gũtikũhoe gũtirĩ thĩna mahoere Mwathani Ngai witũ oyo tũraga tene twagũtĩa na twagũcokeria ngatho na twakwenda mũno makĩria nĩ thengio nĩ tondu muthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ ũkugĩte nĩ tũrĩkinya gĩikaro-inĩ gĩkĩ na nĩgetha twarie ndeto cia kĩrathimo ona cia kũmĩrĩria mũthikĩrĩria
ati thabari no tugeraga mwathani utugereithagia nigetha tugatuika kirathimo mwathani kuri andu angi twakiaria kirathimo iguru ria thikiriria aitu twakiaria kirathimo iguru ria ndungata ici tuthikiriirie twakiaria kirathimo kuri aria masapotaga TV no ya Jeho TV twaria kirathimo kuri aria mama supportaga ona twaria kirathimo kuri uragurire ite ici ngai theinie waretwa ria Jesu Kristo mwathani maririkane mari bururi-ini wa ogeni maririkane mari bururi-ini witu muthamaki wa thamaki maririkane mari kuria ngai gutahoya wo ngai matako na freedom muthamaki wa thamaki Jehova ngai wa matuini mangika kuhoya na miheho ngai ukamathikiriria mangika kuhoya ngai mahithite rungu ukamathikiriria Jehova ni tondu matire na freedom ya kuhoya ngai ukamaiguaga mwathani magitagire Jehova no mehereria mauru mothe Jehova twamaiga moko-ini maku ngai twamatiga kuri we Jehova ngai kumathiete kuthii kumatha ngai reke mone ngai wega monie wega no monie kirathimo na tohogo thiini wa ritwa Jesu Kristo arwa mwathana munokeite twahoya amen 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 shalom amen tutanathie mutungatiri namba ya thimu okay 0722 487835 0722 487835 nayo Airtel ni say 0781 14 17 55 0781 14 17 55 na yu amurathime na mwende amen amen ni ndagucokeria ngatho pia mwiroreri ni tondu wa guikara oro haha na ke mutungatiri ngwire thengio muno ni tuguikara tugitungataga o maiki eni introduction my introduction ndeto twina cio yes na nituguciaku amen tuge atia nitugukiaria na pea nguririkani ungienda gutucerera guku kwa Jahu Galaxies wina rugano kana testimony kana koundu wenda kugo kariwo gwika atia kana ringi ni mwahitanirie kwanyu na mundu fulani na ni wenda kumwira sorry ukarigwo kwambiriria ku ithuita Jahu Galaxies undu tuguteithagia maundu mau mothe ona guka ku kwanyu ona maonige aikoro we ni uyu ati family fulani uramenyangania ni muhinyiririku muno na no wende mundu ucio kumuhe kamutu kana kanyamu ga kuria hwaini umwe tugie na fellowship hwaini umwe na tuke hukuhura namba ya thimu 0704 774 774 0704 774 774 Oginya hede wegi ni tukwaria ni jitago Pastor Njero Thega. God bless you.